Akenya kwaga guthie guthurimwo mathina ma kanua mahinda kwa mahinda kuronekana tariko kuracungiriria kuongerereka kwa namba ya Akenya aria mari na mirimu ya kanua. Kuhitanwo na president wa Kiama kia arigitani ya magego ndagitari Tim Theuri, Akenya aingi aria maranyitikana na thina wa magego mathiaga gwetha urigitani riria thina uyu wihiriirie, akiuga hari Akenya 10 ana mari na thina wa magego na gicunji kia 98 hari 100 mari na thina wa kini. Thina wa magego thiini wa bururi na nginya Kiambu county ni thina munene muno na wagirwo ni kuroro na njira njega. Guku bururi-ini kuri na arigitani ya magego ngiri 1,400 na baino ari nini muno ikiringithanio na thina uria uriho wa magego, giki gikionekana tari gitumi kingi kiria gicungiririe namba ya arwaru kuongerereka. Na training ri kana kufundisha na guthomithia ndagitari a magego ri ni agire kuongererwo. Thaici tukiaria ri no university igire cira train ndagitari a magego, Moi University na University of Nairobi. No twende kuona Moi University cigitrain ndagitari a magego ko thikari ngikoguo ri ndugukinyirwo ni services cia magego o wega. CC wa ugima wa mwiri kaunti ya Kiambu Joseph Murega ni urite ya Kenya gwitikira kwiyandikithia na kadi ya NHIF niguo kuhuthia murigo wa marehi ma thibitari, akiuga Kenya no mahuthire kadi icio gwetha urigiti wa magego undu umwe na guthurimwo kana mundu ari na thina wothe. Ukuheanwo guku ni tungata na macini tutari tuona ni uria njega. Ni ngatho nene muno tungicokeria NIPS college togoretio ni madam Wanyoike ni twacokerio na county itu ngatho tondu tunyitanire hamwe na tukoria andu angi mangihutio moke tuteithanie tondu ni ma county nikihota gutoria maundu mothe makoni ugima wa mwiri. Turenda mongerere service cia magego nigetha Kenyans othe o haria mundu ari ahote gukinyirwo ni services cia magego. Kiu ni kindu kia mbere. Kindu gia keri ri and Ministry of Health ri no twende kuona unity ya oral health kana ugima wa magego itumwe mamike ikorwo directorate nigetha kuma ku iguru moto kuona mbeca nyingi cia kota kurehera Kenyan services ici. Ni irutire gutigirira ati utungata tocio no wathii thibitari ingi thiini wa Kiambu tondu utungata wa magego kaingi ni uriganagira kana ugatigwo na thutha no ni utungata ukoragwo wi na bata muno he. Niguo gukorwo na utheru wa magego mundu agirirwo ni gwikinya magego maita meri o muthenya na mai matheru. Ngiribotera Kanua TV, retwa Kanua Njuru wa Foro.